Thoma ohoro gimene na thimo ekuga nyanja nguhi nditegaga nyanja nguhi nditegaga na ngikenda ukimenya thimo eno ndiracerire muthuri wetagwo Sami Muriuki ne umwe wa athuri makiendete kirira muno makire tondu ndirarigagwo nyanja nayo ni ndu na niki kirategwo turagiko tugikiaragia nake aranjira mwanake nyanja ni kukiuga ni kindu gitagwo kindu gitagwo mungu ni kindu giko gikurata muhiriga wa irenge Joana keigwe ithunju ni kuri irenge no akigwe ni kuri kindu gitagwo mungu neo hakiuma kindu gigugitwo Kenya ni kiuma indo cietagwo kihuri kihuri ni maikiwe muno makari ndu wa kindu gigitagwo ko maikirora uhoro wa gimene no curu ni kuri na kingi gitagwo gitumbe kana itumbe kiri kimwe ni kuri kindu ningi gitagwo nyanja athuri ni njwe ni mukiwe uhoro wa nyanja muno makari nyanja ni gitagwo nyanja ya njohi kindu gigitwo mungu iko kiruta itunda rirege tine yuma itamere yo ne gitagwo nyanja ya njohi kana igikiri uguo ne gitagwo nyanja ya njohi riu nyanja eno no yaikoro ikithurwo na njira igi ngurani tondu nakuo gutega na gikuyu ne ukiuga kuheana kiheo rĩngĩ ũgĩthiĩ ũkĩrora kana karagĩciarirwo mũndũ nĩ agĩthiaga na kĩndũ gĩtagwo gũtega kana itega rĩake mũndũ agĩthiĩ gũcerera mũrata wake agĩthiĩ na itega nĩkĩo mwĩkwa ikiugaga atĩ kindu gitwo nyanja nguhi nditegaga tondu kuri andu magithia na kanyanja kanini muno ona gatangi kigania kindu gitwo karita ka njohi kana atigo ikinyia hihi karita kairia na maundu ta macio nikio mwiko ikiuga ati nyanja nguhi nditegaga ni ati kiu kinini muno makari uraye korwo ikihana gitingikorwo gikionania utugi waku eta mundu kana wehani waku njiona wana kiu ati athori nao maikiugaga mkono birika na no ukira ati guoko kuria nakuo ukihana muno makiria no kuo korwo ikiamukira tigira ati mahinda mwe mothe ni urakorwo gitamburukia guoko gwaku utoekorwo ndoekorwo mundu wa githuna mahinda me mothe hono tugutirira mohoro maitu ma muthenya wa muthe jitoka mwa githinji nake uri ututerefaga mwena uri ungi wa njira cieko ni ngendo wa ngumu muhuri wako wa bica tagwo Kush Creative na mwena uri ungi gwirire ndena mundu na murata wake na maikiugire matiuka mundu wika muthenya wa muthe mundu gwitwo Timo niwe twinake mwena ucio kana mundu gwitwo Tony niwe twinake muthenya wa muthe undu mwena nyarari etagwo Wangari wa Rukoro nake Tony Mundia niwe tuthondekera graphics thaka muno makiria cia mohoro maitu tugacemania muthenya wa